mwecirie indemurie ngoro eno iranyita mwana. Oh my God, mwana waku ukoya sindano kanyuithia poison ugatheca kambere kimenyaga ni poison sindano igathira ugate ukoya ingi ukanyuithia ugeta kau kangi ugatheca ugacoka ukanyua umiriru ucio waumako iyo ni ngoro ihana atia. Imutireke ndimurie mundu mwe America guku kwa Maina ngareha mwathani rogoco Maina kondo gwetagwo I can't remember the city. Muthuri ahingũrĩire maĩ bafu cicikĩraĩ tondũ matigana mahĩtana na mũtumia agĩthiĩ akĩoya kana ka mbere akĩrinda bafu ĩyo kĩraĩ kĩrĩa kĩa gũkoma agĩkahihinyĩrĩria ũguo nginya kanyue maĩ gasuffocate akĩgira kangĩ ũrĩrĩ ga stand ta 6 ũguo na kana nĩ mũkaramũria dad what are you doing nginya mwana agĩkwarageria ũkamũchoku na maĩ. Ngoro ici cia oragani ciumĩte kũ nĩ nginya tũngĩra Ngai tũcenjerie ngoro. Atakĩrĩ hĩndĩ andũ manjia gũtigana, atakĩrĩ hĩndĩ andũ manjia kũrakarania, marakara maya ma kũninana nĩ maki na hai inyuĩ mũtirona mũndũ akĩkũra kuma haha kuma Thĩka akagũra tigiti akaingĩra ngari akahĩtũka kahĩtũka Limuru kahĩtũka Naivasha kahĩtũka Naikuru kahĩtũka Moro agathi nginya Eldoret University akorage mũirĩtu na ithanwa. Kaĩ ngoro ĩno thibarĩ ĩno yothe rĩ ngoro ĩyo gũkĩagĩrĩire gũkorwo ĩcenjetie niĩ ndakĩrakaragio nĩ mami pio na ngĩana mami nĩ ndathiĩ na ngacomoka ihenya inene mũno ngateng'era kĩndũ kilomita 1.5 oru ũcio gathira. Mami akauga nĩ ibuti athimagĩrwo nĩ ngoma nĩ rĩa Thĩka ndĩthiragĩra hau gwitũ he handũ hetagwo Hamariko tondũ ndateng'eraga thibindi na mwana ngauga kũu ndigacoka ndakinya Hamariko ngarũgama ũmwe ngahũgũka nganjia kũrora mũciĩ ndaikara ta ndagĩka 10 nganjia gũcoka makũgayo ũrĩa ibuti rĩa ngoma rĩthiragĩra ũrĩ akanjia gũcoka o Hamariko nĩho rĩthĩkagĩra agacoka. Ta weciria atĩ mũndũ ta Pastor Sir James ahũrwo nĩ Pastor Mũrĩithi ũmũthĩ ahũrwo wega nake ambĩrĩrie kosi ya karate ũmũthĩ na athome mĩeri 6 athia ngundi 6 mwaka mũgima athomaga akarĩhia bara ya mwaka mũthiru. Iyo nĩ ngoro ĩhana atĩa? Kaĩ ona mai ma tene manungaga, ona mai ma tene matakĩnungaga. Wagĩrĩirwo thutha wa wiki bara ĩyo nĩ yathirire momire o karĩ kĩ wekĩtwo oige ũthũ mĩaka 2 mai ma tene nĩ marekwo mome na mama matinungaga ona no mũrare ona mũhau na ndũmenye nĩmo. Ngoro ĩyo nĩ yagĩrĩire gũcenjia as time goes by. Ũngĩkwatia ũmũthĩ Eunice ndwagĩrĩire ũndũ ũcio ũgakorwo naguo mũico wa mwaka ũyũ atĩ ũbangaga no ngekaĩ ngoro ĩha wewe wĩ mũru kwĩ sababu iyo nĩ ngoro ĩbuthu. Iyo nĩ ngoro ĩna ũigo nĩ thito ya shaitani. Kwaja, it is normal with humanity or human beings if you love it kũririkana maũru na nĩkĩo tũraga ũiguaga mũndũ akiuga ndirĩ ndekwo ũguo ndirĩ ndona ũguo ũrĩa ithuĩ tuona ira tũtirĩ tuona. No in reality anona manene kwĩ mau no history ĩrĩa nayo nĩ ya maũru no mawega ndĩtaraga. Tarona ingĩhunjia haha nginya thaa 11 tira mũndũ ũngĩandĩka nĩ hunjirie no harogĩa kaũru kanini kana kaũndũ mũingĩ ũtendaga kau nĩko gegũtindwo gakĩario tondũ ngoro nyingĩ nĩ thito cia mũcukani na wakua ngoro iria ciothe igakwenda wakua othe maugaga rest in peace we loved you. Tarĩu arĩa magakorwo muoyo ndĩ mũkuo mũkarora Facebook arĩa magakorwo muoyo muona rest in peace kĩgamba papa we loved you na tũmahũa fare thee well shine walking shine going nonsense. Twandĩke rĩu ndĩ muoyo rest in peace andĩka sahi
Wewe. Why should you be in love with the dead? Akuo mwe menda iro guo theki. Mwendete akuo guo niki. Niki gituma mwende andu akuo guo. Na me muoyo matire wega uno mwe. Ni ndamakire mathiko ma Moi, mathiko ma president wa tene Moi, ni ndamakire ndiroreire hinga o. Iria ciatũire morumaga ciarogamire hau kuga na ithe wa gĩciaca. Teni baba alinitoa shule, alinitoa wapi, ndiye alifanya nijue siasa. Atuka baba rĩu akira. Mbona wakati mimi niko hai usikujo niambia baba ni baba? Na watumire ngahonoka, na watumire mucio wakwa rugame. Ndaguthikiriria ndiruraya ngoro yakwa ikiriuka. Ndarorire video yaku ni South Africa. Ndakuiguire ndi umoja. Muthuri owe wa vata. Atereire ngwe. Ngoro nguo nikiriritaga na andu akuo. Shida ya moyo tu. Ndweregeta your sister. Kishimaliza kuokolewa unaua mwokozi. Wataithorwo tu. Ona riu wataithio haha te urarire green card mutura munyamaragia andu ruraya. Wale green card ukahurira murata waku kana sister yaku kana yainiro ne turarire green card no to accommodate. Akero karibuni ugatiga warikia kumenya farafara cia Dallas ugatiga family yo yagwa. Gukuhost mwaka mugima. Umenye njira na umenye ngari na umenye nduka. Watiga family yo yagwa. Thutha wa guteithio. Cio nĩ ngoro njũru. Na ndũrĩ wega wao karia nĩ kuga ũrĩa mwĩkwa wanyariragwo. Ndikaona nyaririrwo mũno. Karĩ wanyarirwo kĩra mwathani. Kasiana ciakwa ngaciakomaga nĩguo wendaga ikome kũ na kũu ti kwanyu. Hau nĩho ciaku ciagĩrĩire. Ciakwa ciakomaga thĩ cia orĩrĩ. Ũngĩagĩũkĩte na orĩrĩ. Ningĩ rĩu wathũkoma ndũrakĩgũrirwo orĩrĩ ndũkĩra makome wao rĩu. Cio wakĩrĩ wene. Wacha kuacha kama umeharibu mahali umesaidiwa. Utaithio soke utiga wathukia. Ngoja kona hujia ya. Ukenda kuthiko higura kanitha handu ni ukuma priesthood. Ukahaha. Hapa tu. Mimi nawekera wewe mikono na kubariki. Enda tu kwa amani. Noti ukionyita gacunje haha uguo kaiguithie. Uwe muguthie uria mugwika. Mugukinyoha Mariko. Mariko ifutira thira ngone haha. Wow. Agigoda ihuke ora wathiete hana. Tondu ngoro ya mundu, let me tell you, muhunjio mweri etirwo handu. Muhunjio murata witu twambiririe kanitha uguo ni oka kuhunjia. Abe ekaga uguo. Ego ati mutumia wakwa ni nyanya hili, kipusa hiki nyanya. Kipusa hiki hili ni nyanya. Damo hado damutuma kanitha gaitu kari o kanini. Damutuma kahujia kanitha munene wa murata wakwa. Akenererwo ni andu ngoro yake ikimuhenia. Tukiajia kanitha guku. Wele uniwe ayo the moka. Let me tell you something. Odo mutare mwamenya. Maguta maria Ngai ahuthiraga nyumba eno ni makwa maria njitiriirie as the prophet of the house. Ona mugeni angioka gukona ti DJs cooperate under the anointing of the house. People don't know that. Maguta maria me nyumba eo, whoever is there will operate under. Na nikomo hujo other moge athi kodo na rato hostago to diaga toka submit, and you go and say I submitted under the anointing of the man of the house. Ungekona muhunjio tekaga uguo oka enda go shine we. Naga ko intimidate ikaire thi. Ona moda na host go koma ka intimidate sa. Openly gotua Martina Tabora. Na wewe ki intimidate hujia kwa gacoka guku riki. Tukutane kwa debe. Muhunjio ciathire ageciria ni agukua andu. Immediately kanitha we haha akiambiririo ngiharia. Na koja timu Kenya. He lost it badly. Mundu ucio ne ngiahunjirie makanitha maingi muno guku, but nduri mundu ucio kire kumwenda agiukirirwo ni giugo kiu pastors fellowship ikimumena, yani agigacoka guthina kwa wari thoni. Let me tell you. Ugikihost mundu toyo ati muige gwaku
ona inyo atumia mutigie na mitwe miega urorage no wa host ati accommodation mundu mugethi agicicio-ini akerora na ukarora ra host ukerora na ukarora ugasimaira na ukarora gisimaire ugakena ukawaku na ukarora kewaku wona uigiririki we mbere mwethere handu hangi akiuma uyu akauma nginya na kamuthe uyu na kuri andu matari itheru thino kuri andu me ngoro ya kuhukia wena ramenya mundu ni muthuri ene no ni mutumia wake no koya ithanwa kana bango koraga mutumia ukimenyaga tukona muthuri we na mutumia ukamwitira raji ugacoka koraga ngoro eno ya gutinda ati twatinda nake ngimenyaga ndimuraga hwaini ici nicio ngoro iria ndirariria na ndiramenya twi TV-ini ati watinda ukimenyaga uyu nderara. Let me ask you, ona mathio gikuyu-ini tene ri ng'ombe yene tagikamagwo nyondo ciothe inya ukimenya ni ene ndukameigira utigirie mwena igiri wagikama ciothe ni yaku nginya wongage riria riratitara wona tari mwana cia rokonga na wari kiugo koraga ng'ombe. Daudi agikinya hau akira Ngai thina na thina uria twina guo Kenya mutijokerie njoraga no ici ciothe muraigua okoro te mwana orerete ukongithia nyondo no ucoke uite muthuri mutindikite uturo nake tari mathina mara mothe turite na wangeci ate acoke akiri uguo ati te no mibango arathi na mbere nayo ni muthenya utari urakinya ona ukira tumia marugaga biu akaruga biu kamenya gaka ne gakimana ka muthuri na stew agacoka akoya kanyamu kara mwitaga mugitaka grita ka grita kara ka grita ka karati age kogu hau na koguo twaya tura grita wala karati grita ona ra grita ra ngima-ini na make sure akuhe thutha meri itandatu ni cancer ya nda kiathuri ingi muigua noda Ngai arotohonokia thuri imwe ya moko iguru ugo mwathani njiguira tha tawe uri atiriri ngoro eno ni iriku mwari wa baba Esther kota ngikoguo thikũ igĩrĩ ya gatatũ ũcenjie tu ũringwo nĩ tha niĩ ndigagwo kaĩ andũ angĩ maciarirwo nĩa toka brother ati mundu no akunyite uguo akuhure ngeta uguo mani urana ni guthi na ndararekia onde kigiro gikuhutie tu acoke akirekie akihinya vio na nginya na guko ni guthukire na ndararekia na ndara kugire kuhingukire ai na ndararekia kai ngoro eno hana atia ngoro eno ikuya bagi uguo utonya kwa mundu mugo ume na ito cia guthi kunina ciana cia muirigu ugikaica matatu kuma wajiri kuma jithaturi woe matatu cia kahuhia ri ucuke stage igire ithatu wina cio ri kae ngoro eno etangicenjia tu indo icio ucite utanaringa cania mawagira thabari ya kilomita manaduru racenjia mind na wakinya na wa execute na werorera ciana cia muirigu igithira ukimenyaga niwe ira Ngai njenjeria ngoro eno njenjeria tu ngoro eno ireka uru itaramaka Pastor Mureithi tengania ndingimwariria ndingenda kumuona gitita wena igana ndingikinya hana ng'anie kuo no ria njikie ni tukaria no ni kwa ngoma tukariria kwa ngoma already ni mutuko cyo kirwa kwa ngoma already ni wicagurire. Let me come to you. Ngoro ya mundu neo kiga kana kiumbe. Kwanza Biblia inasema ni kiumbe ogo haha tobe tutekaniria ngoro ni kiumbe. It's a creation mweni moyo ni kiumbe. Ngoro ni kiumbe atena nikio kimaheni thoma Pastor Mureithi. Ngoro ya mundu ni ihenagia gukira ciumbe iria ingĩ ciothe. Let me tell you, na mundu ari hanini wanahenio ni arume wanahenio ni atumia wanahenio ni bia no gutire kindu kimaheni na kire gya kuhenia muno ukira ngoro yaku.
na niho haingiragira kiugo I wish tondu ngoro koragwo kwirite ni kwa eni ngikunagia nginya kabiacara very lucrative yaingira kuu gakora ngoro na reke ngwire ngoro no igucie gati ige haha ikure huruka haria nguonie nona by December wakona helicopter ngoro ngoro ni kura nona kande ya kuhikia maundu maku ni maumaga ni magira mweri wa iri wakorwo gikaya gukaya wai nawe muritu urakaya ai na ihuria kinyo hau kuria we irite ni uguthiaga kuria ngoro yaku irite tikuo na ni ngwenda uria wothe ngoro yaku yakwiro kamiuragia are you serious ne mongo wajira tondu ngoro imaheni bio na ni kiri gwira ndamuhunjire ndiramura tiga expectations tarau ni kuria andu aito bio a family cito moi twaragia na DP utuko na muthenya na kuria andu moi atenie na Uhuru wa Kenyatta ona ndauma haha nitukuonana kuri moi na ndakura oguo ndathi kuri we na rira njirega kumuona ni oguo Uhuru president wa Kenya rira njirega kuonana nake oguo ngemuona na maya makwa ona dio eneri rira njirega kuona DP ne wiki imwe kuma auma haha no kuri andu matanjaragiria tene ndaregire kumatwara ayena makona nake ko expectations ngoro imaheni uguo mwira atiguo Muridekai atumanagira Esther akamura thiwari na muthamaki na Esther aramurania na ndina mweri kuma rira twirigaire na muthamaki ucio gukinya hau hathia na mubango na gukinya hau itare na appointment ni gikuo ndina mweri mugima tutare tuonana nake eheria ma expectation magutumwa menagia andu tuhu no tie kureka kuhenie ngoro yaku rabai mwisho wa muri ukona milioni menya ni maheni tondu riria ugakinyete utari ngoro yo noyo gakura mumene Ngai na nikyo ndike mari uthu na Ngai tomokite kwa Ngai ngoro emerite kwa Ngai ni uguo fatana uge Jesu ni mwathani bura bese ciurage tabura kuri merite mahika ni mahuruka tuwagia muthuri uguikira ta DC matene ukihikio na gakonywa reka murebi riu hana to hikete ni to hikete we mari disigo ne ngoro yakwa henetie ndiraugire na nigucokera ringi pasasa I have no expectations from anyone tondu kiu nikio kininaga ndogo na kiu nikio tumaga andu mamenane na nikio gitumaga andu more kwa Ngai na nikio andu moraga kanitha ona ngetuore yothe mathite kurutira magongona na guku makiragwo kanitha ni kurutagwo muno mathianga kwa ngomi gutirutagwo kou ni kurutagwo muno tondu okwaria ni ngoima ogeithi ni ngoima ngoima ina maritwa ngoima egethro ate nginya ya hukuro ni ndindaigua kindu ta kiu no ndo ni uhingirwo ni Ngai riu no hari urigwa tondu the more you expectation icio ciaga kuoneka ota mundu muciara na mundu muka you'll be offended reduce your expectations ginyara mu expectaga kuri nie mange mucire ngihota ndingihota mange mucire ndingihota and the rich also cry nikore makoro makiuga ndirare thina na pastor witu bishop witu no nyandikithie nginya kwa ministry of works ni njui hakwaja tiga ministry ona works yo nyene ndi ikoragwo ha no ru uramena buri na ndirathamire kanitha thita ka office maita mere nyandikithie maturaga na DP ko ona saa ti mwega ndimonaga na Raila mutira mutore kwa baba ukoryo nake guthii no menya maro ona ke guthi hau monanaga riria baba umira no ni kuri mamuona na mundu muhuritwo mbica kuma hau agatua ati wiriu ni urahikire kuo eheria my expectations maya wakora start train fegi kuka no anama maybe araiga
na ndiramukombire mangiri 5 aranyima na ni cia mundu ucio wake onake aracirora ogwo akiiga kauga ndaciga ngai nĩkoiga na wewe na uruo nake na nĩ cia wĩra-inĩ ara bank. Expectations. Na ndenda kinya kiari na mutumio wako igue. Expectations. Yeah. Toni ukihurira thimu na expectation njera mundu horeria thimu mwena ucio. Ucio ahurira hinya. Expectations. Todo goronio kiga kiria kimaheni muno. Stress icio wina cio, depression icio wina cio, mathina mau mothe wina mo ni ngoro yaku ya kuhenetie. Umuthe wirute kwira Ngai he ngoro etari henagia. Ngoro etakandindikiriria ruo-ini. I'm sorry to say this. Kwa mundu mwatonganire na kera mbere gumukigeithania ruo rwaku rukianjia hau. Yari date yo ya mbere tu. Ona ho cira wanjirie. To muthenya mwageithanirie uguo. Niguo kurira rutaga wira wa waya giraga waya Tanzania karehe ko kagira ingiko agikoro iko na 200 no ingire no nduramenya waingira thini wa sako ya crime kuma hau ukajia gwitanaga yuaona no muthenya umwe tu ngoro yaku yagoire magerio-ini ona na mameragia dawa cia mirimu ingi ti ati ni kurugirwo arugirwo ni murimu no ka date kare kega na gikeno fiu makenete muno makenete fiu gikeno-ini kiu I have a friend wirigita gukatengerete kuri nie akinjira bishop ndenda tuhoe to turari na mundu na arandehetie 2,500 ndiretikira tondu hara ndirari mehatikaini no nie ndiro ndingio na 2,500 ndiramuneire imwe ndiramuhenia thie imwe na 5 ni ngutuma umuthi ahurira thimu ndahoria ahurira ringi ndahoria andumira message njira ni iganetwo ni ngiri iyo ngina imagine text ajia dawa riu okire ihenya anjira nyanjie dawa dawa ici wajia tondu wake tondu wa mundu mwatungana oguo no kumani ngoro yona ngoro ya nda no ngoro eyo ya kuhenia ya gutonya thina wa midi oya guoko iguru oya iguru biu uga Ngai nyombera ngoro engitari na giko na uhe roho mweru njokerie gikeno kia uhonokio na uhe roho mukindiru na uhe roho mukindiru uga amen amen oguo tu tamenya wena ngoro tari na giko ugikoro nginya roho mukindiru mundu ena roho mukindiru ni soba in making decisions in approach tuna musomani wa thuri Sunday netukaria muno na thuri enere I told you I'm teaching you. I'm not preaching. Demo hujeria. Demo hujeria Kenya demo fundithie. Ndahika ni oguo ri. I used to talk to my wife so fast. Ndamwara geria maundu maingi muno narua. No thutha mutheri oguo thutha wa miaka ta 19 akeja kunjira. Koja njiria te he. Riu uraria ta baba. Ngemuria ta baba wanyu atia. Ati ndiraria kiugo kimwe ngakira ati ndauga uhoro-ini ucio ri. Angekorwo ni thukuru ndio athuri niguo maragia akaba ukire ta ona ngegwita wairimu witike i baba ndirenda wiki oguo i riu nie ndie korie ngianjia kwari oguo no wanjire ti ndiraria ta ithe hau ni haria mundu akinya heo roho mweru mukindiru ukajia wikora ni wanjia riu kuhorera Eto akeri icio muno Sunday rocini na thuri. Ngoro egacenjia maundu maria wendete ukamena. As I told you here, ohoro wa ngari iria twathiaga nacio turi anake na iretu. Na iria tuthia nacio riu. I told you. Senator ndangĩingĩrire ngari ĩtarainwo mbau baba pole pole mos itaraga ba kwa ginya goko kanitha gwiki gita nĩ igamba gondo kone ko nĩ matuku na gũthiĩ ũkindĩrĩkĩte thiri ya overcome premature death thiri ya overcome premature death na mũthikĩrĩria hawega secret to overcome premature death nĩ kũheo roho mũkindĩru tondũ premature death nyingĩ ciũkaga na mũhũngũtũko
muhungutuko na kwaga kuhorera kwaga gukindiria kwaga gukinya akondu konda gukua na rua era Ngai he roho mukindiru roho mukindiru Tadina pero thoma vacio ngoro ya mundu ni ihenagia gukira ciumbe iria ingi ciothe nayo ituire ithugundaga maundu ma waganu no ukikihota guthuthuria uhoro wayo nie Jehova ni nie thuthuragia uhoro wa ngoro ate ngoro ituire thugundaga waganu kamera inyuothe ndorai ona nginya nyina murahonoku muri andu ngoro ya mundu ndire wega ibangaga ithugundaga waganu ithugundaga oru revenge no ria ngiguna yo nyene no ria kina kiu kiangania kingituika giakwa no oru uimanaga nginya oru hatauma ati nake koritire no ngithuthuria ngoro yo Jehova kaunap ne nie Jehova nie Jehova ni nie thuthuragia uhoro wa ngoro nie Jehova thuthuragia uhoro wa ngoro na ngaururia maundu maria mahithe meciria-ini nigetha ndathimire mundu o mundu maundu maria maringaine na mithiire yake igua ndathimire mundu o mundu maria maringaine na mithiire yake na makaringana na maciaro ma maundu maria ekaga atiriri andu aitu ati arikia gutuiria ngoro ri hana ri agatuira mundu Luka 19 nyitithania horo ucio Luka 19 na arua Luka 19 verse 1 Luka 19 verse 1 nake agitonya Jericho akirika gukuhungura akirika gukuhungura na riri kuu kwari mundu wetagwo Zakayo nake ari mundu munene wa etia ambia cia igoti na ari gitonga nake ni endaga kuona Jesu amenye uria we nyita haha mundu wetagwo Zakayo wetagia mbia cia igoti na ari gitonga no ne gitonga ni ariragiria kuona Jesu amumenye uria we no riri akiremwo ni undu wa kihatikano kia andu tondu ari mundu mukuhi nake akihanyuka na mbere akihaica mukuyu nigetha amuone nyita ha pastor Mureithi ati mundu uyu ari gitonga no ni moigwa akihanyuka ndigwiciria no ruona gitonga gikihanyuka nigetha gikone mundu na rira murero thuraku hatire gitonga gikoragwo hau ti gitonga kingitwo rugeo itonga citagwo Safari Park nikuo itonga icamanagia Safari Park na ikaririo cikaire thĩ ina kindu iraria thuraku ciaragirio daraca iguru rungu rwa daraca marungie ngari iguru tetererai hanini makirie kumira thuraku ciumiraga hau githira iraunda kitaraca-ini rungu na kuria iguru na hatiagaga injuries na kuiywo indo no itonga citangathagirwo itonga ciothe cia Central cia Mount Kenya ciracamania Safari Park hari undu urenda kwario ngwirite kaingi muno ino thi wa thina na korwo kwi ngoma wagirirwo gukuma niyo iyo na thuraku nicio ciuragia stadium no itire taito na ne ngwirite kaingi ira Ngai akurathime umere fo ingi no na wauma ndugacenjie ngoro ndi muregete ngeithiria ndi murega cia mabibi na mabwana after kwarira distinguished guest Your Excellency the ambassadors, Your Excellency the President, Your Excellency Madam President, Your Excellency ambassadors, Your Excellency the governors, honorable members of the parliament, honorable members of the county government, honorable members of clergy, mabibi na mabwana nini na mutikaona cioro wana cioro cio cia maguru mucia andu acio angi inyui ya stadium na mwarera-ini na waikara ukagutha guthirwo sifikiria ni wewe peke yako watu ni wengi umarevu yo kejoke haria nyuma gitonga gigitengera kiona Jesu ndaroneka gigitengera ndenda wone gitonga kiratengera already mundu uyu ngoro yake ne mweti wa mbia cia igoti na ni gitonga no ngoro ni cenjirie uria araharaganagia andu agitia magoti gutira andu aruta kanju moyaga nginya miariro na magakua matunya mutumia nguku mutumia umete na ikuru no kana nguku makare na mwari baba dogo
akanyitĩrwo rivarori akĩrodana na marũa ma nyamu ngũkũ akarĩo nĩ mũkanjũ na mũka atikwendia kwendagia tĩ netwĩkanire taũni na ngũkũ na ndarĩ na marũa ma nyamu mũkanjũ ũyũ wĩna marũa macio agakua nowe wĩnda ĩkahinyĩrwo ndagurĩti hwainĩ nĩ kĩmũkanjũ kĩu mena mũka na yuma na mamu wanyu okĩte ũguo atiathi kuona wa Njeri kerwa mama simama kwa nini unabeba wanyama mjini lete kuna barua ya wanyama ewa gathie Ngai aromathũra ta imagine mũndũ ta ũcio akaigua ũrĩa nĩ Jesũ akarĩria ngoro yake ngoro yakwa wĩ mũtunyani tũirũ yĩte indo cia mũingĩ tũirũ tunyĩte agendi indo tũirũ tunyĩte hũka mĩarĩro no tha ici Ngai njenjeria ngoro ma akomba ihenya akone Jesũ nũ ona ndaramuona gĩtonga kĩna thuti ya mũhĩngĩcanio gĩkahaica mũtĩ igũrũ ta imagine nake Jesũ akinya ho kiuga atĩa reka ũndũ kanini na gũkũbundithia ka ngoro icio nake Jesũ akinya ho agĩtira maitho na igũrũ Jesũ akinya ho agĩtira maitho wa mbere Zakayo ndararia ona ndamwĩtĩte ona ndaugĩrĩirie ta kĩrĩa kĩmũndũ kĩrĩa kĩugaga Yesu mwana wa Daudi onirehemu ũyũ akirĩte kĩmũtĩ igũrũ no ngoro ĩrĩa hehenje Biblia yugire atĩa atĩ Ngai nĩ aikaraga hakuhĩ na ngoro ĩrĩa hehenjeku rĩmwe na ndũrabatara kũhoya tumbetha ngoro yaku tuka ngoro wona yahehenjeka-rĩ Ngai nĩ ake-invite we mwene. If you want to say amen, you can say amen. Ngoro ya Zakayo nĩyo yamwĩtanĩire gwake. He didn't invite Jesus. Na tondũ tũgĩthoma nĩ ũndũ wa mahinda rĩ ta imagine Jesũ arũrire igũrũ akĩmwĩra Zakayo harũrũka ũmũthĩ ndĩ mũgeni waku ti Zakayo werire Jesũ tũthi gwakwa ona ndamwĩtĩte tũka gwakwa karĩ ranji endaga kũmuona ahĩtũke athiĩ no kũnyiha kũrĩa ngoro sigino akiuma igũrũ gĩthiĩ ngoro-inĩ ya Jesũ ka ta mũndũ ũcio nĩ mwega ngoro yake nĩ njega ta imagine akĩmwĩra mũthuri harũrũka ũmũthĩ ndĩrarĩa gwaku inyuĩ mũcikĩte nginya Ngai amwanyu mũingatĩte Ngai kwanyu biũ na ngoro ona akĩendaga gũka aretwara kũndũ atetĩtwo na ndarathi kwa intercessor tindaga akĩrĩra na ndarathi kwa mũhunjia ũtindaga na Bible tondũ tũrehunjia me ngoro icio onao ngoro njũru piũ na mũtungatĩri no ngoro nĩ ta ya nyamũ nĩ ta ya kĩgurumũki ngoro nĩ ta ya gĩtore anyihĩirwo nĩ wega wa Ngai piũ na Biblia ugaga menyagĩrĩrai mũtikananyihĩrwo nĩ wega wa Ngai nĩgetha thĩinĩ wanyu gũtikanamere mũri wa ũrũrũ ũmũtangage mũndũ wothe thĩinĩ wake kũmerete mũri wa ũrũrũ ebutithagia nginya wĩra we mwene ngoro yake nĩwe mũingataga wĩra nĩwe mũninagĩra mũciĩ amwe metekeaga na ũru ũgethirima maguta ũrĩa mũndũ ethirimaga maguta ũgethirima mangoguo amwe ngoro ciao matwarĩte kĩrumi-inĩ tondũ nĩ ngoro ya ngũrũ na ndĩgatigĩrĩrwo ĩtarĩ herithie Biblia uga atĩrĩ nĩ Ngai nĩ thuthuragia ngoro icio tondũ ngoro thuthurangaga mawaganu. Let me tell you tahera hau hanini avadi Biblia uga mũrangora mũhinge nĩ mwathani come on na guoria hingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga rekei ndĩkĩmũbundithie kaũndũ kwĩ mĩrango ĩngĩ mĩhingũre nĩ ngoro ti Ngai na ndĩmwĩre ũmũthĩ ũyũ ti mĩrango yothe mĩhingũre mĩega ngoro ya ngoro nĩ ĩhingũragĩra mĩrango ya gĩkuũ mĩrango ĩngĩbatie kũhingwo. There are some doors that should be closed today. Kwĩ mĩrango ĩbatie kũhingwo gwa thimũ citabatie nginya kũingĩra gwaku tondũ ngoro ya ngũrũ nĩ ĩhingũraga mĩrango ĩrĩa ĩtabatie kũhingũrwo na ngoro ya ngũrũ nĩ ĩhingagĩra mĩrango ĩtekũbatie kũhingwo ũgũrũki waku no ũrũme ũgakũhingĩra cage. You lock yourself in a cage. Wehingĩraga cage ũtũre hau ndiendaga ona ndikaga ona ndithiako na ndieragia ona ndinaga ona niĩ ndũĩkaga ndũgĩkue ũkebutithia wĩra ndũgĩkue tu tondũ thĩ ĩno ndĩngĩkwagĩrĩra wĩna mĩgiro mĩingĩ ndithiaga kwa mũndũ thiaga kwa nyamũ ndithiaga kwa mũndũ ndiendaga ũhoro wa andũ akono kwenda kwĩigania thiĩ wethe gĩthĩi gĩaku kĩa mũtu no pake maguta maku macani maku gasi yaku nĩgetha cikorwo gwaku mũciĩ ndũkanaume hau na ndũkanahutani na mũndũ atha wa icio na weka atĩ ũrĩa matatũ-inĩ ciene ũrĩa nduka-inĩ ciene
no hingũre kanitha gwaku na wandĩke pastor no tuĩke o pastor we na waku ũkenja irima na wĩkĩre ithandũkũ no thigũre ithandũkũ na wĩkĩre nguo na ũrũge thĩinĩ no thome rũgano no ũcokie tĩri nĩ kwĩigania uthome rũgano uge niĩ mũtigaire niĩ ndaciarirwo ucoke warĩkia ũguo uge nĩ Ngai waheani wacoka kũiyĩra ũingĩre ithandũkũ hinge no komena mbegũ ukirite ũgambe irima kubu ũrute guoko kũmwe ũgucie tĩri na mũtharaba coke ũhande mũtharaba na mahũa no komena mbegũ cia mahũa acha hivyo ndũngĩhota eheria ngoro ya ũrimũ accommodate other people. Notika kwenda matuikega. Nobody will be ever perfect. Adothe matiga twikore wendaga. Ngorire ndaumanire na gutiganie. Na mothe uyo atungatiria yakwa ni moi. I am a man of big heart. Na mimi navumilia mambo nyingi sana. Giagiriria tu uguo. Pio ona igera akara gigakinya ko make decision ingi. It will take me a lot of time. I go very slow. Todo matiga twika tanie. Tiga uguo ona ria jiarite nie mwene matingihana nie. Come on. Lumira ngoe mwetiga kwĩhingĩra. Ndakwĩra ngoro ingĩ nĩcio ciĩhingĩrĩte handũ. We ũkĩwokwe mwene thero no ũkĩhinga. No ũkĩhe mĩgiro. No ũgĩikara thero. Ti andũ magũtwarire. Rĩu rumanaga wĩ kũu ũkĩburemaga andũ. Mĩrango ĩyo ĩrabatara kũhingũrwo. Na nĩ kũrĩ angĩ mahingũrire ngĩ. Na mwĩtĩo wao. Akĩndakwĩra andũ arĩa ikara haha nĩ ũkuona. Hai. Ona gwitũ no utakĩnjũĩ. Na kaujuzi kanini. Dekahe. Tondũ rĩte ndio kahĩ kega. Twathire thukuru tũkĩonio nĩ mwarimũ wetagwo Mr. Kamero kũrũga ngerwa. Na nĩ gũkũnjwo tũrakũnjwo na tũtarĩkĩtie training. Ngĩinũka ngĩra Jerry witũ. Ni ndĩ mũrũgi wa ngerwa mũru mũno. Kwanja ndĩna style ya gũkomana mwena ũguo. Ngaruga ngome ati ũguo na rwere ũguo. Kĩnjĩra andũ gethi gĩkĩ kĩmũra no nta andũ. Ngoro ya ngũrũ. Yaria kĩnjĩra ehe tũthiũrũrũke ngĩmwĩra sa. We hungura. Ici rĩu niĩ harĩ niĩ. Ũũ nĩ wĩra wa ngĩthi ũngĩ. Ngĩcoka thutha. Reke ngwĩre. Ngĩũka igũrũ rĩa thĩ gĩkĩ. Ndeyonaga ngĩka ũguo igũrũ wayo ũguo. Nĩ kũrutwo ndarutirwo hau. Haha ndire nĩ ndio mũrutire wĩra ũtarĩ mwega. Ona mũthenya na ngaririkana. Tonda cuhire hau ũguo. Mwenyaka hau kĩwanja harĩa anake mahũraga mũbira. Iria maingĩ twĩ nacio nĩ ciũgũrũki. Nĩ ngũrũ. Hau manjĩra gĩtũmi kĩoreke gũthiũ. Ona mami anjũragia gĩtũmi kĩa wega kũgera harĩa rĩ. Urugire haha rĩ. Kiuma ki. Gĩtũmi kĩa ngũhunjĩria ngwĩra kĩndĩria nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai no arĩũka. Acha haraka. We ũkaumbũthũka na gũkũ rĩ. Ũkaumbũthũka tu na njĩra ciaku. Gacoka ũgakũbuka counseling. No nyone Pastor Mũrĩithi ndiroya atumia mahana ũguo. Ona ni ndioĩ. Nĩ ũkũmenya kũrĩa ndamenyeire. Ndauga kwĩ mĩrango ĩbatiĩ kũhingwo. Thimo 6. Thimo 6 mũhari wa Masawe hau thimo 6 mũhari 16. Ũgĩcaria mũhari ũcio harĩ ũndũ ndĩrenda kwĩra mũndũ. 6:16. Harĩ ũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Rokas. Do you know hippopotamus? Huh? Woiguaga ikaraga kũ? Huh? Thank you. Pauline. Nĩ we thamaki? Ikaraga kũ? Maĩ-inĩ. Mauga nguo ikaraga kũ? Hippopotamus? Thamaki. Bear. Huh? Okay, let me ask this. Ogenda kũrathima thamaki na kĩndũ mũthĩ mĩhe ihoa ngĩmĩkora kũ? No mĩetha mũgũnda.
Hapana. Ogera kurathima nguo na kiheo ngimikora ku. Yo ngigea na ngoro ya gutuga kiura. Kiura. Kiura no kione mugunda. No kione maheine. No gikore nyumba gwaku. No igukore irima. Andu aingi haha matire location. Ndio ngimwetha ku. Tondu no mwage kanitha akorwe bypass akirekia wacuka. Aikaire oguo. Kumwethaga kanitha. Weciria onekaga bypass, uthi bypass uyu ni ukumukora ningi ukore kanitha. Umwetha kanitha ukore muthenya cuma na bash. Ni eguthiruite party. Umwetha party ine umukore mahoya. Have a location where you can be found. Ngoro icio Ngai ni ageragia go stress agaciaga. You must have where you are found. Wonekaga ku. Ndakuria thamaki wonekaga ku. Nguo yonekaga ku. Maine. Kiura. Anywhere. Nyogari thimu yakio. Na iko ihoruro gukiona. Uguo kurora na mahwa wagurite mahohere moko. Where are you located? Ngoro yaku ri neonekaga ku. Where is it established? Where is your location? No mukore kwago. No mukore na waganga. No mukore kigiriro moko. No mukore kibatithio. Hatiru twatangika. Anything, anywhere, anytime. Na thomera haha kwira. Ndena kurikia. Kuri maundu matandatu mathuirwo ni Jehova. Kuri maundu matandatu mathuirwo ni Jehova. Eni. Atamaigana. Mathuirwo ni Jehova. Eni. Ona ni mugwanja. Ona hongerera karekere mo ni mugwanja. Yake onaga me magigi. Ni mugwanja ngoro yake onaga me magigi. Maugwa matandatu hongerera karenge eni. Ngai aririkana ore mai acha ona ni mugwanja. Mona go me magigi thie na mbere. Namo ni maitho ma nguru, maitho ma bunjo, maitho ma kagwera. Eni ataya. Don't wanna do maruta gari thoka hingo kaginya manioro oguo. Ni oru. Kwa kaburo kaginya manioro oguo. Oguo. Akoguthuke. Ateta imagine thini wa list ya Ngai indo iria thoire. Kiu ni kindu kia mbere ya thoire. Maitho ma nguru. Address that. Yorore hau. Hau urore kana we waho maitho ma nguru. Thie namba 2 no ndo mahinda. Na rurimi rwa urongo. Rurimi rwa maheni. Nikio ndakwira akorwo we kiugo, wakwa we wa thamaki ikara ruwi. Kio kwa we wa maheni, we mukoni mani na tuko na we hapa. Areria ngoro yo ina giko. Ithie hau kia dada. Na moko maria maitaga thakame iria itehitie. Na moko maitaga thakame tuhu iria itehitie. Ningi ngoro iria ithugundaga maundu ma waganu. Tathikiriria ngoro ithugundaga maundu twacoka ngoro-ini ningi. Na maguru maria matengera makinye uru-ini. Na maguru maria matengeraga na ihenya makinye uru-ini. Yani ri no ya ndo thiko cini matigire gutengera mageke wega. Riu matengeraga mageke uru. Ndoro wana thibidi thia na ndoro maguthaga thimu. Okarigo mundu akuguthira thimu ngo haria bypass. Thibidi ria guthie nayo mano atengerere Kenya. Ko mundu cio no atige ngoma. Etekire guthitu Olympic. Athomoke ogwo mungigwa Mungu ma federe kebata ya Kenya. No ni aregire gutengerera bururi ne thimu aguthukagira bypass. Ni aregire gutengerera bururi mokoragwo naguo guku barabara-ini guku. No kwĩita ngatu. Ngai athoire ngoro icio. Ngoro iria effort ya gwika uru. Ate no ine kirabu mogithi guthere. No kesha ndungikiithia. Gugikinya kwa Ngai mathaa mugwanja ukorwo ugika. Ndukiithagia. Ni uri thina ndi kuri thina gukiithia. Ona cocori anduĩtwo ndakeithagia. No mukire ki wacuka no guthere nginya rucini. Ngai ni athoire ngoro icio. Tina mbere.
na muira wa maheni utumuraga na mathara na mundu wa kuhura thogothogo gatagati ka andu a nyumba imwe. Haha niho njigua gokiuga muhuri wa thogothogo ndakanarire wira ucio. Ndakanarire ni athuirwo ni. Okay. Wenda hona riu ate Ngai ni athuire nginya muhuri thogothogo. Tatarai nie ndamuhe tondu wa time ndire na mahinda inoko cokera ibuku riu. Nigetha wimenye we kana ni ukaingira matuini kana ndukaingira thio tare maundu mau mugwanja mau Ngai athuire. We koraho oya guoko mwire njenjeria ngoro iyo na unyumbire roho mweru thiini wakwa. Create in me a new heart. Igituko horo wakwa maundu maria ngereire ngigakinya haha ninyonete maruo maingi muno komenwo kwendwo gukirirwo guthinekanio kurwara kuhona, especially in the defense ministry. Torira we bishop wa andu kana pastor wa andu being the founder ukoragwo we mbere andu aya ngithutha nikyo metagwa rumiriri megwe yothe ya kanitha niwe uhuraga ndanakuwa mirimu itauma yakwa. I've gone through pain and hell. No Ngai ni mwega tondu ni anatuma hotane no ndu mwe munene ni uyu gutiri undu uri watiria rugendo rwa kuria thiaga on any amount of war nduire njiraga Ngai njenjeria haha ono muthi no ndirera Ngai he ngoro eki he ngoro tu ya guthekagirira uru he ngoro ya kuroraga uru uguo ngauthekerera na he ngoro ya guthekagirira urimu nigetha Ngai witu kandeithia ngatura nawe.